Kanitha-ini wa PCEA Kariobangi South ni kwetekia mari no tiganu mikira-ini ya maundu magomanite. Kuona gwithamba moko mbere ya kuingira nyumba-ini ya ihoero gutwikite mutugo thiku ici ona guku maundu tingurani. Igongona-ini aria maratongoria matiri no hoti wa kuigwa kana kuona no kuri na mwathiriri wa njira ya moko uri urataurira etikia angi aria matari no menyo wa kwaria na njira ya ciiko niguo othe makorwo magithoma kimwe o mundu kiria iguaga. Watu walikuwa wanapenda kutuangalia wale watu ambao tulikuwa tuko na challenges, hasa wasioona wanaona ni kama we ni mtu ambao uko very strange. Tungirora miaka iria rira twanjagiriria ministry no twari na andu anini muno ona matiakinyete 10 na riu ni turona ni maingihite, we are almost over 70. Makagosha, makahoya, makahujia o mundu na ruthiomi ruria rurahutia ngoro yake. Ndaikaraga na kuu gutiari na kundia thire kanitha, gutiari na andu mangitaura na ndiahotaga kuigua kiugo kia Ngai. No muthenya ra ndokire kanitha eno ni ndaiguire ndakena muno tondu ngikora andu marandaurira kiugo kia Ngai, ngeigua gukena na nima ni ngoretwo ngeigua kiugo kia Ngai na ruthiomi ruria njui. Andu aya aria mari no hoti wa gwika maundu na njira cia mwanya ni magathiririe kanitha uyu ni kumahe mweke uyu niguo monanie hoti taranda na iheo ciao cia mwanya. Kuona andu aria na wathe utiganite tukoretwo hamwe nao, tutwaranite na hamwe nao na makaigua ati guku nikuo magirirwo ni gukorwo. Koguo ni turenda kuringiriria makanitha macio mangi kuria nja ati andu aria mari na mawathe ni mahetwo iheo itiganite na no mahote gutungatira Ngai na njira nyingi, na koguo ni tubatie kumekira hinya na ni tubatie kumaheka mweke. Umwe wao ni mutungatiri uria wonanitie uhoti wao wa kwikira maundu mothe amu marathimitwo na iheo ngurani. Ndirenda kwira andu aria angi mangikorwo kuu mucii mari na mawathe turamera me karibu sana guku moke nigetha tuhote gutungatira Ngai hamwe nao. Na ithuĩ okorwo ni turi aciari tutige kuhitha ciana iria cina mawathe, tutikahithe andu aria mena mawathe, reke tumaheka mweke aguka gutungata hamwe na ithuĩ. Na kuri muiretu we hau ugaga he ni riu ndingihikira mundu ena mawathe, reke ngwire they are just like any other person. I'm telling you, for the past years that I've been married to a deaf person, dionete challenge na ndugetigire ona hanini todo voice yake ni moko make. Umwe wa mbiriria kioneki giki oritie makanitha mangi mahimbirie mutaratara ta uyu niguo gutigirira andu aya ni maiyukio matura-ini. Koguo ni tukuria kanitha iria ingi thii kuu matura-ini caria andu ta aya na nigetha ona tuheka mweke ga gutungata, nigetha ona tukonia thi yothe, ona tukonia aria angi matarehetwo kanitha-ini kwina handu andu ta aya mangithie na metikirike na manyitwo wega na monio kiugo kia Ngai na mahote gutwarana hamwe na ithui tondu onao ni anathime ta ithui. Alex Munyere uria ni mumemba wa kanjo ya andu aria mari na mawathe guku bururi-ini oritie honge cia thirikari na cia andu kiumbe cigathike mitaratara mikinyaniru ya kuhuthia mikarire na mikire ya maundu ya andu aria mari na miumbire ngurani. Tunaambia mashirika yote ya kiserikali na ya kijamii yaweze kuwahusisha walemavu katika nyanja zote za maendeleo. Riwa Kenya moritio kuhimbiria andu othe matekumatira mauthe amuo mundu ari na hoti wake kiumbe wa gwika maundu na njira yake. Ndonie mecire makoti kiundu itangigika oto mundu uri ungi ona mundu ucio tarona angihuthirwo kuria maundu maria enamo ahetwo ni Ngai. Ithuothe tuhetwo iheo itiganite. Kila mtu ameumbwa na Mungu kwa sura yake Mungu na kwa mfano wake Mungu. We are fearfully and wonderfully made. Wapate kuwakubali wale ambao wako na challenges. Kuri andu mataiguaga na kuri andu na matarona na mekete wega miturire-ini yao. Kanitha uyu utafanagia githomo ta giki rita rimwe o mwaka na ni undu wa king'uki kia murimu wa COVID-19 mwaka uyu matinahota kunyita ugeni andu aingi. Na waria megwikinyitie ni makenereire kuona matinauma moko matheri no moimire na irekaniro cia guthikiriria ona matari no hoti wa gwithomera. Biblia zetu ziko 18 na ziko kubwa kubwa sana. Sasa unajua uwezi kuzibeba kila mahali, lakini ukipewa kitu kama Talking Bible unaweza kuitumia mahali popote. Igigate yani naona tore ogiria nyama wiwe ka feeling ka kama kena kirea yani
kuna gikeno yani ndungitariria ka feeling kau tondu wa riri nurigwa ka feeling kau kaingirite kinya ngoro tondu nona andu aingi ni mathomaga agi oingira kanitha ni marathoma we nuraigwa through the audio no at least nurigwa ni represent wo ririkanaga muthenya wa thabato na uamurage riri niriathani etikia kanitha uyu mataukirwo nirio wega na magatu itwa ria kurirumirira thengia ya uhoti wao wa mwanya mikire-ini ya maundu matiganite ngiribotera Inooro TV de kanitha-ini wa PCEA Kariobangi South county-ini ya Nairobi njitagwo Winnie Kimani.